Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩna rũgano rwa Gladys Njeri mũikari wa Gilgil. Ũyũ nĩ mũtumia ũtakoragwo na ũhoti wa kuona. Ona atarĩ na ũhoti wa kuona, tũramũkora harĩa arutagĩra wĩra Gilgil. Arutaga wĩra wa gũtuma na mũno maburana ma ciana cia thukuru. Wĩra wake nĩguo ũyũ tũrakuonia mbica-inĩ ici. Na to gũtuma, nĩerĩga gũthomera wĩra wa gũkanda andũ mĩkiha. Nĩ ngũgũtarĩria ũrĩa arutaga wĩra ũyũ. Wathe wake wambĩrĩirie kahora kahora kwaga kuona na kwaga kũigua wega. Ndaciarĩtwo ndĩ sawa, ndakinya form 3 nĩguo maitho makwa marehire thĩna, ngĩrwara TB, hĩndĩ ĩyo nĩguo gwathecanagwo cindano 60. Ndakinya cindano 40 matũ makĩanjia kũra, ndagĩtarĩ makiuga ndingĩenderea na cindano icio, nyenderee na ndoci ya ndawa. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩkirie ndoci ya TB na ngĩtuĩka nĩ ndoka sawa rĩ, ngĩthiĩ kiriniki ya mũico nĩgetha njĩrwo sawa rĩu nĩ ũguo kiriniki nĩ yathira rĩ, maitho makwa makĩanjia kwaga kuona, ngona kũndũ tarĩ gĩbii. Tũtanathiĩ kiriniki rĩ, kwarĩ Friday na twathiaga kiriniki Monday. Rĩu rĩ, sister yakwa ndaikaraga gwa sister yakwa tondũ nĩkuo ndathomagĩra. Maitho ndamwĩra matirona akĩnjĩra reke tũkinyie Monday nĩ ũkera ndagĩtarĩ. Nĩguo mũtumia okire hwainĩ cũcũ akĩmũria nĩkĩ ũreka na ũyũ gũkũ na ndĩrona tarĩ gĩthũkũ kĩanjia kũmũnyita. Ngĩmwĩra ĩhĩ tũkamũtwara Monday. By the way Monday ona ndĩakinyire, Saturday rũcinĩ nĩguo ndatwarirwo hĩndĩ ĩyo ona ndiaiguaga ona ndiahotaga gwĩtwara ona ndiahingũragia maitho. Twagĩkinya thibitarĩ nĩ ndagĩtangĩkĩirwo, ngĩcoka ngĩikara ta wiki igĩrĩ ndirahingũria maitho, ndoria ndagĩtarĩ akĩnjĩra gĩthũkũ gĩaitĩka maitho nĩ mekũhingũka, niĩ ngĩgĩtĩkia ngĩgĩikara ngĩgĩikara, rĩu rĩrĩa ndaiguire ndirahota gũkĩra na kwĩhe irio rĩ, ngĩigua maitho matirahingũka. Nĩguo brother yakwa okire ngĩmwĩra, akĩta mandagĩtarĩ, nĩguo nake ndagĩtarĩ mũnene etire ma nurse, magĩũka na maĩ ma cumbĩ, makĩanjia gwĩka atĩ kũtumũra tarĩ kũmatumũra, magĩtumũka. No rĩu kumania na hĩndĩ ĩyo ingĩahingũrire nĩ ndonaga mũndũ e hakuhĩ. No ndingĩahotire kũhingũria niĩ mwenyewe no ndĩnyitĩrĩire na kara. Ũyũ akoretwo na thabarĩ nene mũno ya ũrigiti o akĩgeria kũgitĩra maitho matikore. O hĩndĩ ĩyo matumũrwo o hĩndĩ ĩyo makĩanjia kũndĩa. Ndarĩiragwo continuously day and night nginya ndaikarire thibitarĩ mĩeri ĩtandatũ. O rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa matigire gũtura rĩ, maitho makwa nĩ ndahotaga kũmahingũra. No marĩ na kĩngurothi kĩarĩ kĩnene ũũ atĩ nderagwo nĩ andũ kĩhana rũhĩ kara. Nĩ ndacokire ngĩheo rũtha, ngĩrwo thiage kiriniki ya maitho. Rĩu hau nĩ ndathiaga kiriniki every Thursday every Thursday. Na hĩndĩ ĩyo maheaga artificial tears atĩ nĩgetha mekwo operation. Ngĩnina mwaka mũgima thiaga na no ndawa ndĩrekĩra na ona gũthũkia mũno o ũrĩa ndĩrekĩra ndawa noguo ndaiguaga makĩũma. Rĩu tũgĩthiĩ operation rĩ, arora akiuga ĩhĩ maya nĩ momũ mũno. Aheire katoni igĩrĩ, na katoni icio ciarĩ na tũcuba 40. Ngĩrwo tũthiĩ njĩkĩrage o ndagĩka o ndagĩka. Niĩ ona tũtiacokire mũciĩ, tũgĩthiĩ Kikuyu. Twathiĩ Kikuyu tũgĩkora ndagĩtarĩ mũthũngũ, akiuga maitho makwa hĩndĩ ĩrĩa ndagire kuona noguo morire gũtirĩ ũndũ mangĩkwo. Rĩu nĩ twagĩcokire tũkiuma hau, tũtiainũkire tũgĩthiĩ kwa brother yakwa, akĩnyonithania na maprofessor, acio nĩo mahũrire mbica maitho, na magĩkwo operation ngĩrutwo ngothi ĩyo. Ngĩrwo maitho makwa no marathiĩ wega no ndawa ngwenderea, ngĩenderea ona ndawa. Tũikarangĩte maitho makwa magĩtura ngĩcoka wondi. Ndĩ hau ũguo o kũrutwo tũnyamũ tũrĩa twatigarĩte ritho rĩ, he nurse ũmwe okire agĩka atĩ ndiũĩ nĩ atĩa ekiranire na ritho rĩrĩ rĩarĩ right rĩkiuma thakame na rĩo nĩrĩo rĩarĩ at least rĩarĩ rĩegega rĩonanaga wegega. Rĩacokire rĩkiuma maĩ rĩkĩnyiha. Marĩgĩtarĩ makinya mũico ũgĩ-inĩ wao wa kũhonokia maitho make, kĩu kĩarĩ kĩambĩrĩria kĩa mũtũrĩre mwerũ mũno. Bamĩrĩ makiuga atĩ no nginya thiĩ ngathomere gũtuma burana Machakos tondũ rĩu tũtigane na cukuru, tondũ nginya ona ndirakĩigua nĩ gũkorwo ndina hard time cukuru. Rĩu kaba ndĩrutĩte gũtuma na ngĩgĩtĩkĩra ngĩthiĩ Kisii makĩndwara Machakos. Kũu nĩkuo ndebundithĩirie gũtuma burana. Nĩatuire itua rĩa kwĩrutĩra wĩra na nĩkĩo atumaga maburana maya ũrona. Githĩ ndũrona akĩharũkia rũrigi cindano-inĩ na ndarona? Haya, rĩu niĩ ndauma Machakos nĩ ndacokire ngĩthiĩ Meru o kwenda kũmenya gũtuma macini ingĩ. Kũu nakuo ndaikarire mĩeri mĩaka ĩrĩ ngĩrĩkia, rĩu ndoka nĩ ndagũrĩirwo macini. Na after kũgũrĩrwo macini ngĩũkaga gwa sister yakwa gũkũ Giligili tũgĩikara nake. Rĩu niĩ nĩ ndagĩtumagĩra gwake, ngoka gũkũ ngetha atumia arĩa maratuma kĩrĩa nguo, ngamane tũburana makanyenderia. O hau nĩho ndonire ka my nephew gakĩnjĩra aunty fanya hivi ũnjethere kĩrĩa, wethe nyũmba ngũigĩre wĩra. Rĩu nĩguo ndaikũrũkire haha akĩnjigĩra wĩra na akĩngũrĩra uthi, ngĩanjia mũtũrĩre wakwa na kwendagia tũburana na o gũtuma tũburana kĩrĩa ĩtagwo atĩa, leg warmers, baby suit na wind breaker na monkey face nĩguo mbocoria. Ũguo nĩguo njĩkaga atĩ ndutaga ona rĩu kumania na hĩndĩ ĩyo. Last year nĩ ndonire mũndũ akĩndeithia akĩnjĩra kana no hote gwĩka, no hote gũthiĩ cukuru njĩke massage mweri ũmwe. Na ngĩthiĩ Naikuru St Mary Pastoral Center na ngĩka massage ngĩruta ngĩbundithia na ngĩmenya. Ndoka nĩ ndathire he ndagĩtarĩ mũrata witũ ngĩmwĩtia kana no andeithie na kaũrĩrĩ na akĩndeithia. Rĩu nĩ hĩndĩ karonekire nĩ hĩndĩ ndĩraigire, rĩu nĩ hĩndĩ ndĩranjirie, wĩra wakwa rĩu nĩ mwerũ by the way nĩ mwerũ. Na no ndikĩhotete gũkĩgũra indo ciothe iria irendekana. Aranjĩra njĩre andũ mena wathe oro wothe na mũno arĩa maragĩa wathe marĩ agima matigetĩkĩre gũcokio na thutha nĩ wathe wao. Arĩa magĩaga wathe marĩ agima ngũmomĩrĩria ndĩmere nĩ gũkoragwo na mũtũrĩre ũngĩ, although mũndũ nĩ agĩkoragwo ena hard time no Ngai nĩ acokaga akomĩrĩria mũndũ na ũkagĩa na gwĩtĩkĩra na kũhoya Ngai na nĩgetha ũrĩa mũbango ũrĩa ũrerirĩria merirĩria maku Ngai agagũkinyanĩria. Kĩoneki gĩake nĩkĩo gĩkĩ. Kĩoneki gĩakwa nyenda Ngai angĩndeithia ingĩgĩa macini ingĩ ngabundithagia andũ gũtuma burana na nginya ngona order ya gũtuma ya gũtumĩra macukuru tũgatuma nao tũkĩendagia macukuru-inĩ. Nĩma atĩ. Ĩĩ nĩ njĩtĩkĩtie wathe ti kwĩremwo, ũndũ no kwĩĩtĩkĩra. Njĩre acio mena kũu nja arĩa marĩ na wathe, mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩ agerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Ngai akamũteithia na nĩ arĩonaga kĩndũ kĩndũ kĩrĩa nĩ arĩonaga kĩndũ gĩa kwĩjicugurĩkĩra. No rĩu ũngĩikara hau no kũhoya no ũnogie andũ. Kaba wĩrutĩre wĩra waku na nĩma tondũ nginya rĩngĩ wĩra nĩ ũgĩthiaga thĩ rĩ, ũngĩkĩhoya ona hĩndĩ ĩyo waga ũhoe mũndũ kana o mũrata waku rĩ, nĩ ekuona ndũramũnogia tondũ nĩ ekuona nĩma wĩra ũrĩ thĩ na nĩ egũgũteithia. No rĩu waikara hau no kũhoya kila wakati nĩ ũgũthiĩ ũnogie andũ. Ndĩrenda kũmwĩra atĩ wathe ti kwĩremwo, wathe ti kĩrumi, wathe ti kũrogwo na wathe ti kĩng'ũki. Mũndũ wothe wĩna mũndũ wothe no agĩe na kĩng'ũki na, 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 na wathe e mũnyinyi kana arĩ mũnene. Na ningĩ kũhoya we mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ, angĩkorwo wĩna mũndũ wĩna wathe e mũnyinyi kana arĩ mũnene, ndũkamũhithe, mũrute nĩ ũndũ wathe ti kwĩremwo na mũndũ ũcio no ahote gũthiĩ na mbere. Na ithuothe tũtarĩ na wathe, rekei tũnyitane nĩguo tũhote gũteithĩrĩria arĩa mena, mena mawathe. Wathe ti kwĩremwo, njĩtagwo Simon Kibe.